Ngatho cia mwanya mũrori wa Kikuyu Trading News Central Media oro hamwe na Castro Media muthenya wa mũthĩ ndĩroka ndĩ gũkũ mboco-inĩ kũrĩa ngũgĩũkĩte gũcerera mũndũ ũgwĩtwo Bishop Kiama ona ti ta gũcera nĩ kũhĩtũka ngũkĩhĩtũkaga ndacoka ndauga gĩkĩmũhĩtũkĩre kuoneka twagĩkĩnjarangĩria kuma hĩndĩ ya maũndũ maya matungatĩri magĩkoretwo magĩtũredi gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũkoretwo tũkĩona kwĩna anyite na Bishop Kiama nĩ akorirwo akĩnjĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ezekiel ona nĩ amũĩ rĩu ndĩrenda twambe hĩndĩ aikaraga kũrĩa Mombatha rĩu ndĩrenda mbe tũtarĩrie ũrĩa makĩoyaine nginya nĩ anjĩrĩte atĩ anathiĩ kũu kanitha-inĩ ũguo tũgũkorwo tũkĩarangia nake nginya tũkĩmenya maũndũ merĩ kana matatũ makĩgiĩ mwena ũcio wa nĩ Mavueni wĩtagwo Mavueni no atanoka Mavueni arĩ kũndũ gwĩtagwo Majaoni. Yes, mũroreri wakwa nĩ ndakũgeithia mũmageithie no mere twĩku Bwana asifiwe sana na gũkũ mĩgũnda-inĩ na gũkũ wĩtagwo atĩa nĩ Kabati mboco-inĩ kana mboco-inĩ na tũtirĩ na ũru twĩna thayũ no tũtirĩ na thayũ niĩ hakwa ndirĩ na thayũ no ndĩ na thayũ wa Ngai na tũtikuga tũtirĩ na ũru twĩnaguo na tũtikuga tũtirĩ akenu tũtirĩ akenu tondũ na ndĩ mũtungatĩri wa bũrũri wa Kenya na ndĩ mwamũre na ngaitĩrĩrio maguta ta mũndũ wĩtagwo Bishop ũguo tũtirĩ akenu ũguo mũndũ wothe ũgũtwĩrorera thĩinĩ wa media yothe tikira gũkomenti ta mũndũ wĩna mũtwe mwega ndũgakomenti na ũru tondũ twara tu twĩkaga ũru rĩ no twĩkaga wega ũguo twĩtĩkire kwĩrana ma na twĩtĩkire gũthikĩrĩria merĩa ĩho na niĩ njugaga ngakua nama yakwa na niĩ gũtirĩ ũndũ ngagarũrũka niĩ ona ndĩ mũrũgamo mũritũ mũno na mũrũgamo wakwa ndirĩ hĩndĩ ngaũcenjia tondũ nĩ njũĩ Ngai wakwa ũguo karibu sana niĩ njĩtagwo Bishop Kiama na andũ aingĩ arĩa manjũĩ na maheire rĩtwa rĩtagwo kuna Siri Ndani ya Nduma na Siri Ndani ya Nduma no tũragĩciona kũrĩa ciragĩbicũkĩra ũguo karibu sana na Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega ndio. Yes, Bishop Kiama kumenya twĩrĩgaine rĩ ena interview tũrekĩte nĩguo na ngũcia no erorire kũrĩa hena tũmaũndũ marangagia he handũ mugaga atĩrĩrĩ atĩ ti Herode wekirwo atĩ hau he handũ anga twahĩtanĩrie maandĩko hanini wekirwo atĩa maugire anga ti Herode wandĩkĩirwo Menemene Tekeli atĩ anga no Menemene Tekeli Peresi nĩ ũthamaki wathirire ũthamaki wa Herode nĩguo wathirire ndiramenya nĩ Bible ĩrĩkũ mathomaga wandĩkĩirwo Menemene Tekeli Peresi ũthamaki nĩ wathira ũguo karibuni sana no rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ either kana nĩ twahĩtirie rĩ mũndũ nĩ kũrũngwo arũngagwo na mũndũ ũrĩa ũrakĩmenyaga akĩandĩka akaiga atĩrĩrĩ harĩa nĩ vasina na nĩ twakĩhĩtirie na gũtirĩ mũndũ ũtakĩhĩtagia ũguo poleni sana no niĩ njũĩ nĩ Herode no kũrũgama na mũrũgamo ũcio thamaki wa Babylon warĩkia gũthira niĩ ngũrũgama na mũrũgamo ũcio no ndikĩrĩ na ũru Bishop Kiama nĩ wakorirwo ũkĩngwetera handũ mũndũ ũgwĩtwo Prophet Ezekiel Odero yes Odero ngwĩciria ona ingĩkũnengera thimũ ĩno yakwa rĩ ĩna namba ta inya cia kũu ciake kana cia kũu ona yake wenyewe yandĩkĩtwo Pastor Ezekiel Odero na kuga Pastor Ezekiel nĩ kuga mũndũ gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ ũngĩbatara Ngai na gũtirĩ kĩnyũthi wĩyenjaga ona ndĩ Bishop ona pastor kũrĩ andũ me iheo nene Ngai ahete andũ iheo nene gũkĩra iria ingĩ so nĩ wega nĩ twĩtĩkanagĩria kwĩnyihanĩria ona kĩnyũthi nĩ ikaraga thĩ akenjwo ũguo ũndũ ũrĩa wĩho Pastor Ezekiel kwa ufupi kana kwa ubari Pastor Ezekiel nĩ mũndũ niĩ ũndeithĩtie na njĩra ĩrĩa ndeithirie nayo na nĩ mũndũ ndanathiĩ gwake kanitha-inĩ na Pastor Ezekiel niĩ ndĩmũĩ endungata ya Ngai ona thaa ici mũrũgamo wa kũrĩa ndĩ naguo ndĩmũĩ endungata ya Ngai na ndanathiĩ kanitha-inĩ rĩu ona tiga Mavueni gũkũ andũ maratinda makĩmaka nĩkuo makĩnegena nĩkuo ona kũrĩa Majaoni kwanja twathiaga thaa kenda cia ũtukũ nĩgetha wone gĩtĩ wanyita ũguo Pastor Ezekiel niĩ nĩ ndĩmũĩ na nĩ thiĩte kanitha gwake na ti rĩmwe kana merĩ kana matatũ hihi ta mũtungatĩri no akũngĩngwetera atĩ anagũteithia akũgĩgũteithia na njĩra ĩrĩkũ okay ketugi atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ monaga kana andũ mũndũ ũgakorwo wĩna thĩna na thĩna ũrĩa we wĩnaguo rĩ we ndũngĩhota kwĩteithia twĩ hamwe niĩ nĩ nyonete cionje igĩtwara agũrũki makĩhona na andũ magĩkorwo marĩ arũaru na magathi kanitha na Pastor Ezekiel akamateithia through kũhoya na through kũmahoera tondũ ti Ngai wakĩmahoire nĩ Pastor Ezekiel wamahoire ũguo mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ezekiel na njĩra ndaihu kana na njĩra nguhĩ na ĩrĩa ngũhota kũheana ũhoro wake nayo niĩ njũĩ
nĩ ndathire kwa Pastor Ezekiel ndĩna thĩna wa mũtumia wakwa arwarĩte na arĩ na ndwari yarĩ nene mũno, na rĩrĩa ndathire ndagĩtarĩ nĩ maremetwo, andũ ao nĩ maremetwo, na andũ aitũ othe nĩ maremetwo, ona niĩ mwenyewe ingĩgakinya gũthiĩ kuo ndathire kuo nĩ tondũ nĩ ndonire kwĩna Ngai. Ũguo rĩrĩa twathire na ici tiria ciĩtagwo kakara, ũndũ wa Ngai ndimwĩra niĩ kakara ndihũraga, na ici tiria ciĩtagwo propaganda. Ona ũngĩthiĩ YouTube last year, ũthiĩ YouTube urore nĩ ũkũnyona, ona arĩa manyonire nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ manyonire, nĩ ũkũnyona nginya tũkĩaria nake ana kwa ana na hapa kwa hapa nake, na nĩ akĩmũhoire na Ngai akĩmũteithia akĩhona. Na harĩ ũndũ ngwenda kuga, o ngiugaga nĩ atũteithirie tondũ nĩ atũteithirie thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, kana thĩinĩ wa mũndũ na Ngai gũtirĩ handũ gĩthomo kĩrokĩra. Hamwe gũtirĩ handũ gĩthomo kĩreka atĩa, gũtirĩ handũ gĩthomo kĩrokĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai wake. Nĩ Ngai waku wagwĩtire, ti gwĩtwo ithuĩ nĩ gwĩtwo twetirwo, na rĩrĩa Ngai agwĩtire rĩ, mwĩtwo ũrĩa Ngai agwĩtire naguo rĩ, ta rĩu bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, na tũtitigagĩra kuga ũguo rĩ, kwĩna mũthamaki ũretwo Ruto. Ruto nĩ ithuĩ twamũthurire, tiwe watũthurire, twamũthurire nĩgetha atũteithie. No ũyũ rĩ, ũyũ nĩ gwĩtwo etirwo nĩ Ngai nĩgetha akorwo agĩteithia andũ. Jesũ rĩrĩa arĩ mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, nĩ ahonagia cionje ona ithuĩ na itimumu na agũrũki makahona. Twĩ hamwe. Ũguo ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndathire kuo na ti rĩmwe kana merĩ. Rĩu andũ matige kũheana propaganda, tondũ kwĩna andũ mararia propaganda maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Bũrũri ũyũ wa Kenya ũngĩtonga mũno nĩ wahoya ngoma, ũthĩne kwanyu kwĩna kĩrumi, ũthĩne ũtunguhe nĩ ndawa ũranyua, ũhĩnje wĩ mũrwaru. Ũguo kĩrĩa kũrĩ niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga, Ezekiel kũringana na ũrĩa ndĩmũĩ, na ndigũtiga kuga ũguo ithe andũ nĩ mekũnyenda kana matikũnyenda, Ezekiel nĩ ndungata ya Ngai, na ti mũndũ wamwĩtire, nĩ Ngai wamwĩtire. Na niĩ nĩ nyonete kĩama kuma kũrĩ we, niĩ ona ngoro-inĩ yakwa mũthĩ ũyũ, kĩrĩa ndĩnakĩo thĩinĩ wakwa nginya ngĩũka gũkũ Kabati kana ngĩũka kũhunjia gũkũ, nĩ Ngai wamwarĩirie twĩ nake hau, na Ngai akĩmwĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, usikae Mombasa, nenda utafute mahali pengine ufungue kanisa ili Mungu akĩnjĩra thiĩ ngatungate. Ndanjĩrire tũtungate nake, no andeithirie akĩhe mwerekera ta mwana wake wa kĩroho na ta mwana wake nginya kĩmwĩrĩ. Ũguo niĩ hakwa nĩ andeithĩtie. We ũtateithĩkĩte nĩwe ũtathiĩte rĩ, ĩtĩkĩra rũciũ uma tondũ nĩ akoima rĩ, ũthiĩ ũteithĩke. Nĩwanyita, ũthiĩ ũteithĩke. Harĩ kĩndũ kĩngĩ ngwenda kuga mũndũ wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Elisha marĩ na Elija rĩ, Elija erire Elisha, rĩrĩa ndĩtua gũthiĩ nĩ ũrĩa mũkĩra kĩrĩa ndĩnakĩo. Twĩ hamwe. Nĩ ndĩrona andũ makĩaria mũno ũhoro wĩgiĩ maĩ, ũhoro wĩgiĩ itambaya, ũhoro wĩgiĩ miracle citendekaga kũu. Wenda kwĩyonera tiga kwĩrwo, thiĩ kũu, ti fake miracles. Ti fake miracles. Nĩ ciama cia Ngai, na Ngai tondũ Ngai ekuona Ngai nĩ atũraga muoyo na thakame ya Ngai. Na gũthiĩ kuoya gĩtambaya kĩrĩa rĩ, ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Jews kana ũthiĩ kũndũ mũrĩ nĩ kũrĩ andũ mahoyaga mena tũnyamũ meigĩrĩire cianda-inĩ ciao. Nĩ the same na kĩndũ kĩrĩkũ, na kĩndũ kĩrĩa. Ũguo ndĩrona andũ magĩcomplain, Ezekiel nĩ endagia maĩ, nĩ endagia maguta, nĩ endagia itambaya. He kiugo ngwenda kũmera thaa ici nĩgetha mamenye nĩ atĩa kũrathiĩ. Kiugo kĩrĩa ingĩenda kũmera atĩ ciama iria ciothe iringagwo kũu kwa Ezekiel ti ciama cia maheni, nĩ ciama. Ndanakora agũrũki mohetwo na mĩkanda makahorwo makahona. Ndanakora nginya andũ mena ironda magũrũ, ngakora andũ mena ironda magũrũ. Ona kwĩ ndagĩtarĩ ũmwe mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wa ndawa cia habo, ngwĩciria ndakũgweta wa tene mũno na nĩ oĩkaine, ararĩ kũu nĩ tondũ wa ritho rĩake na nĩ ndagĩtarĩ ndangĩhota gwĩthondeka. Na rĩrĩa ahoirwo akiuga nĩ rĩrĩa anjia gwĩka atĩa, nĩ rĩrĩa anjia kuona. No nĩ harĩ kiugo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe onakorwo no wathiĩ rĩ, maĩ rĩ, Elisha erirwo aringie cumbĩ kanyũngũ-inĩ ekĩre maĩ-inĩ macio mahone. Twĩ hamwe, ekĩre maĩ-inĩ marĩkũ, ekĩre maĩ-inĩ macio mahone. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mathire kwĩ Elisha rĩ, mũndũ wa Ngai rĩ, makorire Elisha Jesũ arĩ o kuo, na makora Elisha rĩ, akĩrwo aringie cumbĩ kanyũngũ-inĩ nĩ tondũ maĩ gĩthima kĩao kĩarĩ gĩthũku. Wanyita, akĩrwo nĩ Ngai ũthiĩ woe cumbĩ wĩkĩre kanyũngũ-inĩ, wekĩra maĩ macio matuĩke ma gwĩka atĩa, matuĩke ma kũhona. He kiugo kĩmwe ngwenda gũkwĩra, Ngai nĩ arutaga wĩra na njĩra nyingĩ mũno. Ngai nĩ arutaga wĩra wake na maũndũ maingĩ mũno, na njĩra cia Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcimenya. Te hamwe, njĩra cia Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka atĩa,
mĩtwo ya Ngai kana Ngai angĩgwĩta mĩtwo ya Ngai nĩ mĩingĩ mũno ĩrĩa Ngai etanaga ona rĩrĩa atũmwo metagwo makahunjie rĩ kana rĩrĩa atũmwo mamũragwo mathiĩ makahunjie rĩ kũrĩ mũndũ watũmirwo akĩrũthiĩ kũna no ũrĩa ũngĩ akĩrwo thiĩ kũna o toguo Ezekiel Mombasa hamwe atũmirwo nĩ Ngai akĩrwo thiĩ Mombasa ndatũrĩte mũtegi wa ciũngũ kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo Ngai akĩmwĩta na akĩmwamũra na rĩrĩa Ngai amwamũrire rĩ amwĩrire athiĩ ageke atĩa athiĩ agatungate ũguo thĩinĩ wa thĩ ĩno tũrĩ rĩ maũndũ marĩa ũrona rĩ nĩ Ngai wathanaga maĩ macio rĩ no kũhoera ahoyagĩra gwĩkĩra sticker andĩkĩte holy water rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ gĩthima no nginya ũkorwo wĩna weapon cia wĩra ũrĩa ũreka atĩa ona wetha ici wĩna kamera mũndũ wa Ngai kamera ici nĩ cia gwĩka atĩa kamera ici nĩ cia wĩra ũrĩa ũrutaga ũguo no nginya ũkorwo wĩna weapon ya wĩra ũrĩa ĩkaga atĩa ya wĩra ũrĩa ũrutagĩra ũguo matharaita macio mothe Ngai ahete Ezekiel rĩ amũhete matharaita macio mothe maĩ na ũgĩ ũrĩa Ngai amũhete kũringana ũrĩa amwĩtire nĩgetha ahote kũhonokia andũ aingĩ mũndũ wa Ngai njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ kũhonokia mũndũ kana kũhoera mũndũ akahona rĩ nĩ haki yaku kũhona nĩ haki yaku gũtonga nĩ haki yaku kũgĩa mbia nĩ haki yaku kũgĩa ngari nene nĩ haki yaku kũgĩa manyũmba manene nĩ haki yaku no anyita thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 27 riugaga atĩrĩrĩ na nĩ ndĩrĩkuotaga atĩ mũngĩkanjigua na mũnjathĩkire indo iria njega ciothe nĩ cianyu atumia arĩa athaka na athuri arĩa ega nĩ anyu no anyita mũngĩkanjigua na mwĩke atĩa na mũnjathĩkire ũguo hatirĩ handũ haroko hoi wa ngoma twĩ hamwe hatirĩ handũ niĩ ndĩroka niĩ ndĩ Bishop Kiama tondũ ndahoera kĩonje na nĩgĩetwara tiga gũka kũnjĩra ndĩrahoya ngoma twĩ hamwe tondũ nĩ ndagũra ngari tũrĩte cigũrĩtwo tiga kuga mũhunjia ũcio nĩ arahoire ngoma iyo nĩ haki yako kubarikiwa ũguo kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũtige gũtinda tũgĩcriticize yani gũtinda tũgĩtuĩra mũndũ wĩtagwo Pastor Ezekiel Paulo na Sila marĩ njera ũcio nĩ ũndũ wa kawaida andũ a Johana marengirwo na tho mĩtwe yao angĩ makĩrugwo na nyũngũ iyo ni kawaida na angĩkorwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte rĩa thirikari ĩno yũke tũnyarire rĩu ithuĩ tũrĩ ahunjia rĩ kana yũke nyarire makanitha rĩ we are ready twirinde gũthiĩ nginya cero tukahunjĩria ku tondũ nabungwo matiri andũ akũmahunjĩria wanyita so kĩrĩa kĩho mũndũ nĩ arũgame na mwĩto wake mũndũ nĩ atige kuorota ũcio ũngĩ mũndũ nĩ atige kũrumwo ũcio ũngĩ tondũ mũhunjia ũyũ ngũrĩ ũndũ ũmwe andũ arĩa ateithĩtie ti mũndũ ũmwe kana erĩ maumaga nginya mũrĩmo ndonio mũtumia umĩte Saudi Arabia na ti mũgĩkũyũ kana nĩ Mwarabu na agĩũka na akĩhoerwo na akĩhona nyonaga andũ maumaga mũrĩmo magoka makahoerwo na mageka atĩa agakua maĩ macio ena wĩtĩkio agathiĩ akahona angĩkorwo nĩ ũmanyuĩte na ndũhonete rĩ nĩ wĩtĩkio ũtarĩ na kĩ angĩkorwo we nĩ wakuĩte gĩtambaya na ndwahonire rĩ ndwarĩ na wĩtĩkio ũguo no nginya wambabatĩrie wĩtĩkio wake no tũtige kũrumania na makĩria njarĩrie nginya ahunjia marathikĩrĩria mabishofu marathikĩrĩria Pius Mũirũ nĩ mũndũ Pius Mũirũ nũ Pius Mũirũ nĩ mũgĩkũyũ nĩguo Pius Mũirũ nĩ mũgĩkũyũ Pius Mũirũ nĩ mũgĩkũyũ na tondũ nĩ mũgĩkũyũ rĩ Pius Mũirũ nĩ mũgĩkũyũ nĩguo na tondũ Pius Mũirũ nĩ mũgĩkũyũ rĩ Ebwa nini? Ni tare na guoko guoko. Maiki huo. Bas. Haya, twende sasa. Haya, nĩ wega. Na niĩ ngugaga Paulo na Sila nĩ maikirio korokoro. Shadraka na Meshaki magĩikio icua-inĩ rĩa mwaki. Na angĩ nginya makĩrugwo na nyũngũ. Ona angĩ makĩrengwo mũtwe na tho nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Rĩu ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga kana ũndũ ũrĩa niĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri ũrĩa ũratũthikĩrĩria na ũrĩa ũratwĩrorera nĩ wega mũno kwagaga gũtua itua kana kwagaga kwaria ndeto we ũtoĩ ũguo ithuĩ tũrĩ ahunjia kana niĩ ndĩ mũhunjia he kiugo kĩmwe ngwenda kwĩra andũ ti ithuĩ tweĩtire niĩ ona ingĩũrio korwo nĩ ndendaga kuoha kĩremba ndingĩohire kĩremba ona korwo nĩ ndendaga kũhunjia ingĩaugire ndĩrenda gũthiĩ wĩra ũngĩ no Ngai akĩnjĩta na mwĩto wake wa kerĩ tũtige kwĩrwo ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gĩthomo tũtige kwĩrwo ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gĩthomo tondũ gĩthomo tikĩo kĩratũma gĩthomo mũndũ wa Ngai we ũratũrora kana we ũratũthikĩrĩria gĩthomo tikĩo kĩngĩtũma ũhote gũtungata Ngai gĩthomo tikĩo kĩngĩtũma we mwenyewe ũtungate Ngai na gĩthomo kĩu wĩna kĩo ũguo mwĩtwo umanaga kũrĩ Ngai na mwĩtwo ũkaga nĩ tondũ wa rĩtana rĩa Ngai so niĩ kiugo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ tũtige kũnyarirwo na makanitha matiganwo namo kanitha ũtigwo wĩ kanitha mũndũ gwĩtwo Makenzi ehia nĩ Makenzi ti kanitha ũtiganwo naguo ũguo nĩ gũingiuga Bishop Kiama hena andũ wangwetera atĩ kĩrĩa wangwetera atĩrĩrĩ atĩ mũtumia waku ahoneire kũu nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa nyarĩ gũkũria atĩrĩrĩ arwarĩte kũ mũrimũ ũrĩkũ maũndũ mangĩ no njage kwaria kũheana ũhoro wa kĩrĩa arwarĩte
no ndu uria wiho ni atiriri ni tondu wa maundu matiganite undu uria ingienda kuga ni atiriri nie ni ndathire gwa Pastor Ezekiel na tigothie ti rimwe kana meri kana matatu kana mana ona ndingitara maita maria thiite ona maria twanaraniria nake no ni tondu wa witikio wa Ngai na kumuhoera Ngai ni amuhonirie wanyita Ngai ni amuhonirie na ti undu wari muhuthu ti undu twari na hope naguo ni undu wari muritu muno nginya andu magaikara kando agaciari magaikara kando ona ndagitari mwenyewe atwiraga tu thiei tumuhoe nie ndimuthondeke no ni ahonire na nikio njugire tikakara ndirari uhoro wa ma na tondu mundu wa Ngai nguri undu umwe he kiugo kimwe ngwenda kuga andu kiria mareka andu matirenda kwira uhoro wa ma tama wa hekaru no watukire tutirarega na watukire mundu atwarage mbere yake mbere ya Ngai no Ngai bado ni atigire utungata wake thiini wa bururi uriku ni atigire utungata wake thiini wa thiriku andu ni ndirona mena uru muingi muno mekuo mena uru muingi muno no nduria urario no nduria turaria no tugatiga kwaria twathie kaburi wanyita no ndungikwenda kuga ni atiriri nie wakwa ndatwara ni ahonire ona nie ngithie kuu ndiari na njata sikuwa na nyota andu matige guthaka sikuwa na nyota ndani-inĩ twanganinwo nĩ andũ twakoretwo tũkĩhoya nao no nĩ tondũ wa wĩtĩkio na gwĩtĩkia Ngai na gwĩtĩkia Ngai no ahũthĩre ndungata tondũ nĩ ahũthĩrire bunda kwaria Ezekiel nĩ mũnene gũkĩra bunda na Ngai ahũthĩrire bunda kwaria Ngai akĩnjokeria njata yakwa na nĩkĩo ndĩkĩama ũmũthĩ na nĩkĩo ndĩratungata ũmũthĩ na niĩ ona ingĩũrio ũmũthĩ ona mũndũ angĩnjũria ndĩmwĩraga Pastor Ezekiel nĩ baba wakwa wa kĩroho nĩ tondũ harĩa andutire harĩa itangĩrutirwo nĩ andũ aitũ harĩa ingĩarutirwo nĩ kanitha ona ũmũthĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ndĩnaguo kana hinya ũrĩa ndĩnaguo kana ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo kana thayũ ũrĩa ndĩnaguo nĩ tondũ wa gũthiĩ kwĩra mũtungatĩri ũcio ndĩna thĩna ndirikana kuma kwĩ Ngai we nĩ waheirwo maĩ kana gĩtambaya niĩ maĩ nĩ ndakuire tiga gĩtambaya niĩ maĩ nĩ ndakuire na ti kũgũra njuge ti kũgũra maĩ mũndũ agũraga ndũngĩhota kũgũra miracle twĩ hamwe ndũngĩhota kũgũra arĩa me mũrĩmo rĩ arĩa me Kenya hoia hunjia arĩa meigagĩrĩra tũkoi tũrĩa tũkoragwo tumĩte mũrĩmo rĩ ona tuo rĩ kaĩ tũkoragwo ti kũgũrwo tũgũragwo so icio nĩ part ĩmwe izo ni silaha za vita kurwa na ngoma uguo ti ukue ati wakua maĩ ati kana wakua kindu gitagwo gitambaya wakua Ezekiel no wĩtĩkio waku angĩkorwo ndũgũkinyĩtie hau rĩ tindĩka wĩtĩkio waku no niĩ angĩkorwo nĩ ndakuire gĩtambaya na ngĩona Ngai rĩ na ndakuire maĩ macio na ngĩona mũtũrĩre wakwa no wagarũrũkire rĩ ngwaga kuga nĩkĩ niĩ nĩ ndakuire maĩ na nĩ ndakuire nginya itambaya na ti kĩmwe kana igĩrĩ na ngĩtwarĩra andũ marĩ arwaru na makĩhona so ucio mundu utari thiini wa thi ya kiroho mundu utari roho-ini ndangimenya gitambaya kiu ni kia wira uriku ndangimenya mai macio ni ma wira uriku na ni hongorire Elisha erirwo ringie cumbe kanyongoi na maragia na Ngai uguo Ngai ni ari na hinya wa kwira Elisha atwakwira atia Elisha kana we mwenyewe kumwira tutherie mai mariku na tondu andu thiku ici marenda kuona na maitho na metikie na kuhutia nie ni ndakihutirie na ngiona na ngitikia eni wako kigwetera handu ati niwe wakwirire uke niwe wanjeria ndamurire gwathirie atiriri ni ndamurire ndi mutungatiri ndi muhunjia no akinjira atiriri ndirona Mombasa kwina utungata waku kundu kuriku kundu guku but that is true ndaikara Mombasa mwaka ũmwe na kindu na mieri na gutire utungata ndiratungatire kou ta uria ndungatite itura riri ndi haya Bishop ndio wathire kuria kanitha-inĩ rĩ wakorire kuhana atia na utuonaga TV-inĩ niguo kanitha wa Pastor Ezekiel njari uhoro uria wi wa ma kuria arari tene he kundu arari tene kutagwo ni Majaoni kanitha wa kou ni kundambire ngithie kanitha ni mwega kanitha ni muthaka no guo wothe muonaga uguo niguo gukoragwo kuhana twi hamwe uguo niguo gukoragwo kuhana kuria Majaoni atanathama Majaoni mavueni ngwiciria ona ni hindi na mwaka ona ndigwiciria ni aninite mwaka twi hamwe uguo arari kundu gwitagwo Majaoni no guo wonaga kwina andu uguo niguo kuri kanitha uguo wonaga TV-inĩ uguo niguo kuri na gutire kindu kia ngoma na reke ngore undu umwe na ni ngwenda kwira andu riria mutungatiri ucio aratungata ri Pastor Ezekiel ri aigaga atiriri imali sio yangu indo ici ni cianyu tondu wathie kuria ni uguthie urare kuria ni uguthie hoerwo ni uguthie huruke kou ni uguthie wina mathina mathire ona korwo andu no merorere TV-inĩ nyamu ya turendaga he kanyamu ga turendaga ka mutumia waigaga atiriri ararwarite gathritis ndaona ndamenyaga ni ndu arwarite ni kuri andu monete mundu wa Ngai na hati kwirwo andu magicokia ndawa mahonete cancer na makahona cukari nie ti kwirwo ndi muira wa undu ucio nie ni nyonete na maitho na ngona ni kuri muthuri wiriga kuma kuraihu mundu wa Ngai na muithikiri agoka nigetha acemani na Pastor Ezekiel
na Pastor Ezekiel tikwendia endagia miujiza uguo kanitha ni mwega kanitha ni munene kuri arare ona guku ari kundu gwitagwo Mavueni ni kanitha wa eka 6 uguo tutige wiru na andu matige wiru na hunjia matige wiru ona bururi witu wa Kenya andu aria me thiini wa thirikari andu aria othe me thiini wa maundu maya andu matige wiru ni tondu mundu uria ri ti hetie kite tikuhitia hetie mundu uria kiriekete ri ni gucigziro arazigziro maundu ni tondu ni wiru araiguirwo hamwe na nikio igwa ndamba kuria kiuria ndakuria Pius Muiru ni Mugikuyu na andu aria ingi muno marahura kanitha ni kanitha ici cia dini angikorwo wi Catholic kala Catholic angikorwo wi wa ACK kala ACK wewe ACK na angikorwo wi fatha waku kana muhunjia waku uri tiga gutindania na kanitha cia kiroho tungata kuu kwa mushara reke ithu tutungate Ngai uria watwetire he muhunjio mwe tu uratinda kiuga ahunjia mathuthurio utonga wao ahunjia mathuthurio kiria menakio we ambe uthuthurio we tiga na kanitha cia kiroho we ambe ikare kwa Roma na ni uremenya ambe ikare kwa Roma tureke gwire undu mundu wa Ngai umuthi uturaria ohoro wa mundu wetagwo Pastor Ezekiel niki kiratuma tuone breaking news cia Pastor Ezekiel ni aranyitirwo no gutire breaking news tuonire ririo ire ndege 3 agithie kundu gwetagwo Turukana na agithie na manori kuheana irio matituhe breaking news icio na mauge ni hairi andu irio no atige kuona uru wake matige kuona thina wa hunjia ningi mundu mwahetia ti andu othe mahetia na ngwira andu mundu wa Ngai hindi ciothe ungitherema umuthi ungithie kanitha kuna ni ngwenda Ngai ari guteithia nie ni njitiketi Ngai ni agatikira aume rucio mundu wa Ngai uthie thiini wa itura riu ni githaka gitari kindu no githaka kiu thaici ni paradise thuru kiugo kia Ngai thuru kigongona kiu kia Ngai thuru muthuri ucio ni ateithĩtie andu aingi umuthi uyu ri ni tureragwo atiriri kwina mama mbogo guteithio kwina hasro guteithio kwina mundu guteithio no matire marakinya guteithio no ngithie thiini wa gate ni yo ya Pastor Ezekiel ri atumia aria marugagira andu ri makoragwo mari taraini na aria mateithĩkĩire kundu kuu uguo nie no njuge atiriri kama kuna jambo kana kwina undu ungiwe behind Pastor Ezekiel twande worshipa na Pastor Ezekiel gutire mundu oragite na Pastor Ezekiel atiga kuigirirwo no anyita gutire mundu oragite na gutire undu ekite kiria ekite ni ainainetie thi ni ainainetie bururi wa Kenya mundu wa Ngai Pastor Ezekiel arokire Kasarani na hane ho bara riu eku eroima arokire Kasarani president ndari ona ihuria Kasarani andu maraikaranja maraikarite ginyanja mundu wa Ngai ndungithie urio kuria hwirucia uke na cio nja ciaku ciere cio hwirucia andu ingi ni mahonire njoke njire andu mundu undungi kuri andu maratinda makiruma na makiuga oru ahunjia matari ahunjia mahana he kiugo ngwenda kuga kimwe Ezekiel ndari mundu erite ndakanywe dawa ona Ezekiel ungithie murwaru akuraga wacha ni kuombe ukienda kwa daktari akwambia umepona wethi urehe dawa icio tuhoe murimu ucio weke atia murimu ucio thire undu kenaguo wa keri kugura mai na kurwa gitambaya ri tirina andu aya marari horo wa mai ni marendio na miujiza ni irendio ri mathia kugura Biblia niki Biblia guragwo ku Biblia thia kugurwo ku gatagati ka Biblia na mai ri niki kia so shugo irie ngienda kuga o tugithia na mbere ni kuga ndungata cia Ngai tigano nacio na njugi atiriri nduri muringiririe guthie kugura gitambaya nduri muringiririe uthie kuoya mai utwaragwo ni thina waku ona thibitari utwaragwo ni murimu uria wikite atia urwarite murimu uria winaguo uguo wega uria twagirirwo ni gwika tha ici ni tutige kuona uru wa Pastor Ezekiel ni tuone wega wake te hamwe tuone wega wake ni ndiracothereirie ira mundu gwitwo Pius Muiru akiaria na mahinda maria araririe arauga ni ndaria na Ezekiel na uga gutire undu tocio ekete atia ni na ngoro yakwa nani na Ngai wakwa ri ni njui pastor ucio ndari undu ekete ni maundu mekuo na maundu maingi maria marario ni andu mundu wa Ngai njoke njugi atiriri uhoro uyu wa Ngai ri ukoragwo hithitwo njuhiga na imenyi uhoro uyu wa Ngai tu wa ACK ungigathie matu-ini gutire kanitha hakuna kanisa kanitha ni ngoro yaku we mwenyewe witwire urenda gwika atia guikara no wateithio ni mundu ri itikira mundu ucio ni agutei ni ecigo ngucokera na ni ngucicokera o ringi Pastor Ezekiel ndari mundu oragite Pastor Ezekiel ndari hitiekite Pastor Ezekiel ndari undu ekite bururi wa Kenya kiria kite ni wiru araiji ni wiru maramuiguira ni tondu uria Ngai aramwambararirie na hinya na wiru uyu nduri kuri andu angi wi bururi uyu uri kuri ahunjia uri kuri atongoria uri kuri marauga makanitha
makanitha nimegucenjia tutire na thina no mundu ucio ugwitwo Pastor Ezekiel mundu wa Ngai Ngai ndarwaga bara yake na mwiri na thakame rekereria imutungatiri ucio atungate Ngai wake kiheo ni muoyo cira wake tigana naguo cira wake ugaciriro iguru ni Ngai akionaga njoke njire andu me haha tondu kuri andu megututhikiriria na andu me mucene andu me munua andu me kanua kanene gagutinda makiaririra ndungata ihe ciakuire ni guthekerera Elisha uguo nguga atiriri tigana na ndungata cia Ngai agikorwo we nduri mwete ri tigana na ndungata ya Ngai agikorwo nduri handu wetitwo ri na ndui uhoro wa Pastor Ezekiel ri tiga kwaria ndeto itari na kuria iri ndeto cia Illuminati na devil worship ri gutwara ngari ri Ngai ni aheanaga ngari ona kwa Ngai kwina utonga by the way mandiko ma Ngai maugite oria njogire thiini ibuku ria gucokereria mathani 27 muge kanjigo na mujathikira indo ciothe ni ciake uguo wona mundu atwara ngari nene ri tiga gutengera kuga mundu ucio ni ahoya ngoma Ngai ni ari indo ciake Ngai ni ari thahabu na fedha Ngai ni ari mbia na ni tugutonga in the name of Jesus na ni tugucitwara na ni turikiraga nguo cia bata na ni tugwaka makanitha manene riu tiga ucio muno na Ezekiel naguo kanitha ucio Ezekiel naguo ni Ngai uramuheire ni tondu wa wira uria arutite mundu urehinga kuria na kunyua tondu kwihinga ti ngoma ri tiga aria marehingite kuria cakahora ri na njoke njugi atiri mundu wa Ngai kwihinga ni kwenda kwa mundu nie muhe wa uria ndingi kuringiriria tuthi tukehinge aca mundu ehingaga ni kwenda gwake utangikorwo wina undu ungi ri mundu ehingaga ni kwenda gwake uguo ndironire nginya ndiraigua nginya kuria atuika thikiriria kanitha kuria andu marehingira ni ona ni ndehingaga ona thiko twendi ona thiko twendi wanu tondu ni njui Ngai wakwa ndireka atia no tiga kuga andu matige kuga tutige kuhinga acio marakuire kuria ri marakuire ni tondu kuri na maundu mundu agithie kwihinga ugithie kanitha kuwa hakiri ciaku ugithie kwirwo thie wihinge menya urehinga niki niguo uguo niguo ingiuga yes ngona tukurekereria hau Bishop Kiama na ihenya ngwenda ciugo cia mwisho no he andu namba ya thimu mundu ngienda ona gukinyira kana gukuhurira ni ciugo cia mwisho iria ingimera ri ona aria megutwirorera ona kana thirikari kana megutwirorera ri he kiugo tikimwe ngwenda tukumera na ciugo ciakwa cia mwisho andu a Ngai kana andu tiganai na ithuĩ tondu Ruto agituika president arathungukire makanitha bururi mugima kanitha murahura noguo urahoire mathina mareka atia marathira uguo ni ciugo ciakwa cia mwisho tiganai na ithuĩ twetetwo ni Ngai tutungatire Ngai tiganai na Pastor Ezekiel judiciary na bururi witu wa Kenya andu mahoere thirikari andu mahoere judiciary ni tondu karia turi thino ni thi ya muriano ni kurio turario ni kunino turenda kuninwo na njoke njugi undu ungi nie ndithomete ndakinyire cukuru standard 2 na ni hunjagia na hatire handu harokanira githomo Jesu agithikuriukia Lazaro akiuga Lazaro uma hatire handu tuonire athomire Enovo hatire handu tuonire Jesu hatire handu tuonire Jesu athiete cukuru uguo ri guthoma ri ni kiheo kia mundu wa muico pio njiri andu atiriri guthie cukuru ri gutire kanitha rakugiria guthie cukuru ni hindi ndiraigua makanitha gukironga kwi mundu rauga ciana citigathome githomo ni kiagiriire tondu kiu ni kio ngigaya muciari tondu korwo ni ndathomire kiu ni kio ingiagaire gacanja na Miriam no matiathomithirie wa keri njugi atiriri gutire mundu urerwo ndakanyue ndawa utigaga ndawa ni kuringirwo kiama ni Ngai ukahona tondu andu ni mahonaga ona cancer ciana hono ti hindi ona hindi ya tresia wa irimu hindi ya Margaret uyu wa banana andu no mahonaga ona kuria muri muno tuonaga andu makihona ona woru uyu wenderu nene no tuonaga kiringa ciama kacio maringaga ciama ire kuici matari maragirwo uguo ndu ria ngwenda kuga indo iria tuhetwo kana mbeca iria twina cio ni Ngai utuhete Ngai no tuhete so tigai gutuhura tigai kuhura kanitha na Makenzie ehia ri Makenzie ehia ti kanitha ti thuothe twehitie kuri andu wega niguo namba ya thimu ni waheana namba yakwa ya thimu ni 07 17 561 415 07 17 561 415 njuge Ngai wa murathime na mwike wega na mutige gutuhura muge kanitha na turahoya muno Ngai etekire Pastor Ezekiel arekererio rucio tunie ndirona mahitia maria hititie angiko kwina undu ungi ukiri hori kana thirikari ino kana bururi ukiri na undu ungi nake ri mathie maikare thi maranirie no matige kuherithia ndungata yo ya Ngai na Ngai ti mukenu Ngai ni murakaru Mungu amekasirika na Pastor Ezekiel nie ndaroga matamuhunjia mwenzake Pastor Ezekiel ti muragani na nie ndi mugikuyu Pastor Ezekiel gutire mundu oragite awache kuzinziwa na wiru wehere
wiru ni uthire wiru ni uthire thiini wa ngoro cia hunjia wiru ni uthire thiini wa andu waigua nduguthie kanitha tiga waigua ni uguthie no ni tutige kuhurana gikorwo thomaga PCA thoma Catholic thoma ndugiritio no kanitha wa Ngai utigano na guthi na mbere niguo yes thank you muno murori ngwiciria tugukinyia hau muthenya wa umuthi tukoranagiria na Bishop Kiama uyu akitaga Akorino bottom up na ranjiri ni acenjirie ritwa riu jizike tukinyie hau muthenya wa umuthi ni tugukorwo tugithie na mbere na topic ino tukiruthagiria kuria nenda-ini cia ukinyanĩria tugetha maundu ma gũthie na mbere gukurehera maria maragi trend na tugukinya muthenya wa umuthi until the next time bye bye.